Depending on where you are, nĩyo setaga the mood. Nĩ ũmũthĩ nĩguo wonaga rĩu ta rĩu gĩcagi kwena mũthee rĩu harĩa ikarĩte na nĩ athuri a gĩcagi ti ekĩri nyatha. Hardly, hardly. The elderly, arĩa metagwo athuri, mũthuri wĩna ciana ciremenya. One. Tiga irio muone na rũnyatha. Manyatha nĩ maro Na makĩria macinani. Nĩ ma gũkũ city. Nĩ hinya mũno. Actually, those people who have grown up with their fathers gĩcagi, they don't remember them ena rũnyatha. Yes. Kũu nĩ kũrĩ kadekoramu keho One. and their own style. Yes. Tondũ kuona ona ndigwĩciria he mũndũ ũrĩ wona ithe ona akiuma babu na kĩnyatha aria na mũbuto wa Tokyo. Kana yohete tauro. Ah, no Hapana. way. Hiyo hakuna. Rĩu rĩu nĩguo wonaga rĩu andũ mahorerete ta rĩu kwĩna holiday ũguo. Kuona baba gũikarĩte ũguo na karendio. One. Wĩkĩrĩte mzima hau. Ĩĩ. Mena ngoni. Ĩĩ. Andũ rĩu ekũrĩa icagi ndathekaga na hinya. Ĩĩ. Rĩu ũratheka. Kadekoram. We no maratuonia ũhoro. Ũcio mũramwĩtaga kũgĩ. Hĩndĩ ĩyo inyuĩ na inyuĩ rĩ, One. Raha ĩrĩa ĩkoragwo ho rĩ, One. Nĩ mwĩtĩkĩrie rĩu mũige mũkondoro nja. Yes. Na mwana wanyu hau. One. Yes. Na mũikarĩte oro ũguo kagui kanyu nako gakamenya kwĩhoria nako gagoka gakerekia hau. What a feeling. And there's some things, you will say the best things in life are free. Mũikarĩte hau nja mũkondoro-inĩ mũiguaga ta mwĩ picnic. Yes. Mũrutĩte muto. One. Mũkawara hau. Gwikenera. Yes. Sister aku ũkona akĩra mũharĩa nĩ mami wanyu. Akĩra mũtũkoma. Yes. What a feeling. Nĩ inyuĩ mwĩ harĩa atĩ mũkũrĩra hau nja irio ciahĩa. Na tondũ kwĩ holiday hihi nĩ mũkũmakĩrio tũthũkũma. One. Ĩ, na tũmahu. Yes. Kareherwo tũirio hau. Ah, you feel nice. Ah, you feel nice. Yes. Ndiramakania kana nĩ chapo ũkũrĩa, kĩrĩa ũkũrĩa, thayũ. Exactly. Kana mũikarĩte ũguo hau nja, mwakorwo mwarĩa mũthere mwahũna wega. Mwacoka mũkaigua tata wanyu wathĩka nĩoka. Yes. Agoka na na wondondo. One. No rĩu mũhũnĩte gĩtheri. Mũkũndũrĩtie kũndũria. Mũndũrie ũkaburia kũrĩa kũhũna. Kũrĩa mwana ma clips nginya matiramerũka. Na ndore. Gũkũ ici nĩ ndona titiramerũka. Kwanja gũtirĩ kĩndũ gĩgũteng'eria ta soda ũrĩte gĩtheri wega. Ah, it's a bomb blast. Ũcoke ũheo gakora. Ũgagia kwerũkwo. Na kũrĩ o mĩciĩ One. Ĩrĩa rĩu ĩkoragwo ĩtongoretio nĩ arĩa me thakame ya ngati. One. Maugaga gũtirĩ holiday kũndũ kũrĩkũ. Kũndũ gũkũ. Thumu ũcio ndũrarara kĩ? Ndũrarara kiugũ. Ndũrarara kiugũ. No mũhaka wĩke atĩa? Wĩke atĩ ume. Rĩu manjagia kwarũrũkia thumu. Macoka mwĩke atĩ mũkaigua mwageithio renji. Geithĩka wa Elisiba. Na nĩ holiday. Kama akĩruta wĩra na thigũkũ. Aca nĩ gathumu ke haha ĩ. Tauga rĩrĩ kwĩna ihinda rĩ. Wĩ ndangiuga nĩ mũthuri we wathana. Aca ndangĩcambia. Tauga rĩrĩ kwĩna ihinda tũkarũrũkie ĩ. Ĩ tondũ twahota kwaga mahinda kuma rũciũ. Rĩu arĩa hamũturaga rĩ kana agamũtura mũgacoka mũkaigua acio mauga atĩrĩ. Na indagĩtwara ciana Mũrang'a ĩ. Ũcio athiĩ gũtwarana out. Ndakiuga nĩ maikarĩte kũndũ gũkũ mũno. Ona nguga John gatirĩ mbica tũtwarane. Na nĩko ge thumu-inĩ. Ũrocemwo nĩ gapepo gakuga ndirĩ mbica. Ũkũgaĩrwo gĩbarũa kĩngĩ. Nguga John gatinyitĩkanĩte mũno ĩ. Tũngĩra twana magĩthake na Tomu. Mathiĩ mũcuha-inĩ. Ona thoguo agũikia ritho. Ndikũhota. Oh my goodness. Ũroria, ĩyo Ciro. Onake ndehota. Nĩ wĩra gũcabithia wĩra ũyũ. Mwamenaga thoguo mũno. Opportunities lost. Nĩ mũbatiĩ gũkorwo mũhurũkĩte. Kĩguo uga na karingaringa itangi. Itangi rĩrĩ rĩ. Ti kũndũ gũtirarĩo gũkũ nĩ thaihũrĩte maĩ. Na maĩ mũraruta ngurumo. Nĩ ngurumo kũrĩa My rũĩ-inĩ. goodness. Mũkambatia maĩ. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo muona arĩa angĩ kũrĩa mekĩrĩte tũkuo twa Sunday best. Mathiĩ gũcerio gakĩra. Tũbaithikiri. Hua. Hua. Yes. Ĩĩ. Kona mathiĩte ũguo. Ĩĩ. Inyuĩ mũkerwo gũtirĩ kũndũ mũrathiĩ. Ooh, very stressful. Ĩra arata acio aku moka haha ndũrĩ kũndũ ũra. Ũrathiĩ. Watho mũhiũ. Riboti ĩyo yakwa ĩ nditũ mũno gũcokia. Ĩĩ. Mũthenya nĩ arega. Inyuĩ thiagai nĩ ngũka. Ĩĩ. Mũthiĩ nginya kũ? Akinya mũkango nĩ ngũmũkinyĩra. Ĩĩ. Inyuĩ thiagai. Wataimwo. Ĩĩ. Wakinya rĩu thinacara na 40 cia hwainĩ ũkerwo. Rĩu mũno no athiĩ mũrũro ũcio uma na bata naguo. Na nĩ ũtukũ. 20 minutes to 7, my friend. Ũkarakara ũkaigua ũthiĩ mburoti. Ĩĩ. Wone kana no ũkinyĩre andũ acio. Ĩĩ. Ũgacemania nao mũnanda-inĩ makenete. Makarigwo ũi. Na- Karanja. Na menya nĩ gũcemithia story ũrĩa makwanjia rĩrĩ. Ĩĩ. Gĩgĩgĩgĩ. Ĩĩ. Hĩ, kai tuma nginya na maprofesa. Ĩĩ. Hĩ mũndũ maprofesa. One. Ĩ. Oi mũndũ iria acrobat. Yes, Ĩhĩ. tuma na maprofesa. Ĩĩ. Ah, maũndũ mamwe mega mũno. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo mena mũndũ ũthĩtie akamũtĩ. Ĩĩ. Johnny V. Nginya mũthende kũneana cia thwiti. Ai. Karĩ ungati. No, some of us were brought up in military camps, Hardcore. concentration camps. Ĩĩ. Watho warĩ watho. Na mwanyinya mwĩra atĩrĩrĩ. Aconithio. Johnny V. Oye. Johnny V thĩtie akamũtĩ. Ĩĩ. Johnny V ndiakũheire mbũkũ. Ĩĩ. Johnny V. Nĩ mbũkũ yakwa ndĩraciara rĩngĩ. Ĩĩ. Na nini. Ĩĩ. Atĩ mathe nake akauga. Watho nyakuga atĩrĩrĩ. Mũigua ũrĩa twaguo auga. Ĩĩ. Gũkũ rĩ, Mm. mũtikagĩre kũrehe ũrimũ gũkũ. Eh. Nĩ mwe mwarehe ũrimũ tũhũragwo ithuothe. Them days, them days. Anyway. Tukiuga atĩa Waislamu wenzetu.